Araire akĩrĩra. Nĩkĩ? Atĩ nĩ kũrora maũndũ marĩa eigĩrĩra na marĩa me mbere yake, atĩ araire ũtukũ ũcio wothe akĩrĩra. Athiĩ mahanimuni gwĩciria ũhoro wa future. Honeymoon yake yambĩrĩirie the second day. Darling, niĩ nginya hinya wa kũhoya ndirĩ, ndĩrakira ngona niĩ rũciũ rwakwa ngona nĩ rwathira. Ũi Ngai. Sweetie, I promise you, niĩ ndigakũhe stress. Niĩ ndigũkũhingĩra maũndũ marĩa mothe wendaga, ũndũ ũrĩa onokorwo nĩ gũcera na arata. Kwanja hiko-inĩ kũrumanagwo ciugo iria njũru biũ. Mũiguaga Moses Kuria na arĩa angĩ makĩrumana gũkũ mũgetigĩra. Rĩu hiko-inĩ. Hiko-inĩ nĩkuo nginya andũ matiganagĩra irumi. Ĩĩ. Eh, we Yes. ciĩ na kũu. Ĩĩ. Mũma karĩkia. Mũgakua wũinie ta rũhuhu. Nĩ hiko-inĩ. We ndũgeteithia we. Ĩĩ, nĩ kũu. Mitambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ niĩ ngetwo Man Simon. Nina ningetwo kata tũkĩhũmũka. Harĩ mũthuri wĩtagwo Njui. Njui. Gĩkano mũwaini. Eh, ũrĩa wa kũrĩa Maragwa. Aca ti ũcio. Eh. Oh, Mũthuri wĩtagwo Njui. he mũthuri wa Ũcio no harĩa hetagwo rĩrĩ. Gũkũ kwa mũndũ mwaca wa Kenya Power. Ĩĩ, wa mwĩhoko. Mwĩhoko. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ wa mwĩhoko. Oh, ĩĩ ũcio tiwaine. Ĩĩ mũngĩnyuanga nake rĩ. Aha. Nĩ ahingũkaga akaria. Ĩĩ. Ĩĩ. Aha. Na hĩndĩ ĩrĩa kũnjĩra atĩrĩrĩ. Aha. Atĩ ahikania rĩrĩa ahikanirie rĩ. Ĩĩ. Tondũ ekire ũhiki wa kanitha. Aha. Na mũtumia ũrĩa ahikirie rĩ. Ehe. Matiumĩte rĩu makĩonanĩte. Ti ndakwĩria mohiki ma rĩu mambagia rĩ na gũkũ thutha. Ĩĩ. Mũndũ ambaga kũgĩa ciana. Yes. Ĩĩ mwagĩa ciana. Ĩĩ mwambaga gwĩka maũndũ marĩa mũtagĩrĩirwo gũkorwo mũgĩka. Ĩĩ. Mũgacoka kuma hau mũkagĩa ciana. Ehe. Mwauma kũgĩa ciana rĩu mũgathiĩ kuona aciari. Ĩĩ. Nĩgetha rĩu mũhoe ũhiki. Nĩgetha mũhande ithĩgĩ. Ĩĩ. Mũkahanda ithĩgĩ. Yes. Mũgacoka mũgeka atĩ kaũndũ kanini here and there. Ehe. Mũgakĩhoya ũhiki. Ĩĩ. Rĩu we ambĩtie ũrĩa gũkĩagĩrĩire. Yes. Ĩĩ agakoragwo atĩ wambĩrĩria ũrĩa kwagĩrĩire gĩ athiĩte wekire wake warĩ mũtheru. Ĩĩ. Ĩĩ no Ũrĩa wĩkagĩrwo neti ya white. Ĩĩ no nekiraga akaiga atĩrĩrĩ ndonaga ta ũrĩa ũkirini ona rĩu. Ĩĩ. We nĩ anajishuku sana. Yes. Anyua nĩ ahingũkaga akĩnjĩra atĩrĩrĩ agĩte kũnjĩra atĩrĩrĩ. Ehe. Ahikania rĩrĩa ahikanirie rĩ. Ĩĩ. Mathiĩ kĩndũ gĩtagwo honeymoon tondũ ekĩte ũhiki warĩ mũnene rĩ. Ehe. Nĩ macokire makiuma magĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo honeymoon. Yes. Ndiĩ kana nĩ ũranguga kũndũ kũu. Ĩĩ. Kũndũ kũu nĩ kũrĩa mũrĩ mũkoragwo mũrĩ o erĩ. Yes. Na your wife. Mũka lock the outside world. Exactly. Ĩĩ. Mũgathiĩ kũrĩa kanyamũ karĩa gatigarĩte. Ĩĩ. Kana karĩa mũbangĩire. Ehe. Ka andũ arĩa rĩu maramũtindĩkĩte. Ĩĩ. Ĩ tondũ honeymoon ona ndingĩthiĩ kũrĩa mbia ciakwa kata. Nĩkĩo ũrĩtũikia WhatsApp group-inĩ. Nangĩ kũmwĩkĩra hau rĩ. Nebukagwo mbere. Toguo. Ĩĩ. Yes. Nĩ ambukĩte we tene. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩgetha ũmenye nĩ athiĩte honeymoon rĩ. Ehe. Mũndũ ũcio athire honeymoon kũndũ gwĩtagwo atĩ Dar es Salaam. Yes. Ĩĩ. Nĩageretie. Na githĩ ndageretie? Nĩageretie. Mĩaka ĩyo. Ĩĩ. Na githĩ ndageretie? Yes. No mbũkĩte na ndege. Ĩĩ. No anjĩraga atĩrĩrĩ. Ehe. Atĩ ũtukũ wa mbere rĩ. Ehe. Ĩ ũtukũ the first night. Yes. Makinya kũu na nyina wa ciana ciake. Ĩĩ. Araire akĩrĩra. Nĩkĩ? Atĩ nĩ kũrora maũndũ marĩa eigĩrĩra na marĩa me mbere yake. Atĩ araire ũtukũ ũcio wothe akĩrĩra. Athiĩ mahanimuni gwĩciria ũhoro wa future. Honeymoon yake yambĩrĩirie the second day. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Hau nĩho wambĩrĩirie. Na nĩerire mũtumia wake. Ĩĩ. Anjĩraga atĩrĩrĩ, nderire niĩ mũtumia wake. Etagwo nyina wa Rose. Ĩĩ. Nderire nyina wa Rose waikara hau. Na nyina wa Rose can attest to that. Yes. His husband cried the whole night. Ĩĩ. Ĩĩ. Anyuire njohi ĩtagwo atĩ anga Jameson. Yes. Atĩ amũrutaga maithori ta kĩrĩa. Gũtirĩ arũme marĩraga marĩo. Ĩĩ, aca. Akinya kũrĩa rĩ. Ĩĩ. He kĩũndũ kĩamũnyitire. Ehe. Wanyita? Ĩĩ. Kĩũndũ kĩamũnyitire. Akĩambĩrĩria kuona atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ warĩ wĩra mwega. Ĩĩ. By then, by the way, Yes. he was employed in government. Ehe. By then, that's the way he's living in Mwihoko, and the guy has some few, what do you call them? Some few flats here Yes. and there. Yes. Yeah. Ĩĩ. Wanyita? Ĩĩ, Arĩ wĩra- mũndũ wa kwandĩkwo nĩ thirikari matukũ macio. Ĩni. Ĩĩ. Nĩ mũndũ ona nĩ mũndũ warĩ mwĩra mwega Yes. by then. Ĩĩ. Na nĩ mũndũ no rĩu rĩ, akinya kũrĩa atĩ akinya kũrĩa rĩ. Ehe. Atĩ aiguire kĩũndũ gĩkĩmwarĩria. Ehe. Atĩ gĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ woya rĩ, wamuoya tu e wika Ĩĩ. takara Ĩĩ. agũciarĩre kana Ehe. atĩ ndũrĩ hingo ũkainũka Mathaa marĩa ũrainũkaga tene. Ũrĩinũkaga tene. Mũcoke mũgĩe kana. Mwagĩa kana rĩ, kana kau gagwĩte baba akarĩrai. Atĩ Nĩ aftershock. Tondũ rĩrĩ aigaga atĩrĩrĩ nĩ mareretwo na thĩna, nĩ mareretwo na thĩna warĩ mũnene mũno. Na akaiga atĩrĩrĩ, anjĩraga atĩrĩrĩ, he hĩndĩ baba wamaumĩtie nja. Ndiĩ kana na gũkũ akana nyuki. Anjĩraga baba wa hĩndĩ amaumĩtie nja. Na nĩ marĩ aigana? Marĩ anana. Ihe 7 na kairĩtu kamwe. Amaumĩtie nja baba wao. Atĩ akĩiga kairĩtu kando. Kairĩtu kando karĩa kaga gatano kaiga kando. Agĩcoka agĩcoka nyũmba. Agĩũka na rũhiũ. Akĩmera enda kũmoraga tondũ o nĩo thĩna wake. Agĩũka tũrũga tũgũtheka goka. Rĩu rĩu akiraga akona atĩrĩrĩ mena gũkũ Dar es Salaam. Ngũgĩa kana. Kanjĩtage baba. O tũrĩa njĩtaga baba baba. Ngacoka mũthenya ũmwe njoe rũhiũ. Nĩmaririkanie nĩo thĩna wakwa. Nĩmaririkanie. Nĩo thĩna wakwa. No hagakorwo kairĩtu rĩ. Akaige ka kando. Akaige kando. No ihe ici ingĩ ciothe ekũgĩa rĩ. And by the way, you know how many kids you have? Yes. Johnny the three. Ah, only. Yeah. 2 girls and a boy, and a boy, a boy, and the boy is the last born and is married. And the other 2 girls, and the other 2 girls, you cannot marry, they are old. Yes. Yeah, you. Yeah, I got the boy is married as the last born. You marry one of her daughters. Yes. Somebody tells you why you marrying your mother. Yes. O mũndũ ikagĩte tũmĩaka. No ageragia ageragia kwĩnjĩra atĩ athire Dar es Salaam kũrĩra. Nĩ kũrora. Yes. Maũndũ marĩa eigĩrĩra. Na mũrigo ũrĩa eigĩrĩra. Ndakĩra ndeĩtĩkĩtie, aigaga ndeĩtĩkĩtie. Aca. Atĩ nĩ agatoria. Atĩ na atuĩke atĩ nĩ akaumĩra mũhotani. Aca. Ndetĩkĩtie by the way, he never believed. Yes. Yes, na rĩngĩ na rĩngĩ nĩ wega. Ũkaga kwĩtĩkia. Maũndũ-inĩ mangĩ the husband is very weak. Hell, you might bury something that you never unbury when you do some things. Atĩrĩrĩ, wetha njĩra umĩte gũkũ gathiĩ kũrĩrĩra Dar es Salaam. Na nĩ mũthenya wa kĩndũ tũreta honeymoon. Honeymoon day. Atĩ mũtumia arakũhoreria ũguo ta kana akũrĩrie rĩu ma rĩu ma sweetie sweetie tũraumire kũu guothe tũingĩre ndege gũkĩ ũrĩrĩre gũkũ ma. Kamwĩra niĩ darling, niĩ nginya hinya wa kũhoya ndirĩ. Ndĩrakira ngona niĩ rũciũ rwakwa ngona nĩ rwathira. Oi Ngai. Sweetie, I promise you, niĩ ndigakũhe stress. Niĩ ndigũkũhingĩra maũndũ marĩa mothe wendaga. Ũndũ ũrĩa onokorwo nĩ gũcera na arata. Ũndũ nĩ kũhingũrĩrwo maũndũ marĩa ũngĩhingĩrwo. Marĩa ũngĩhingĩrwo. Na nĩkĩo mũtumia atarĩ ora. Na agĩthiĩ kũndũ rĩu nĩwona angĩ ũragĩthiĩ kũrĩa nĩ makũrire. Na nĩ makĩte nginya mburoti. Tena mĩhĩtwa ĩrĩa marĩire mũthenya ũcio akĩrĩra rĩ. Atarĩ mĩingĩ. Arĩrire the whole night. Harĩ mũni angĩambĩrĩrie the following day. Mũthenya ũcio warĩ wa mĩhĩtwa. Mũthuri kũgeria kũgeregeria harĩa hothe mburoti yothe ĩngĩka atĩ ĩngĩnyitio. Ni wakira ũkarĩra ũkera mũtumia darling, oi niĩ na nĩguo nyonete andũ aingĩ mahikania Ngai. Oi makaremwo nĩ gũthiaga nginya kanitha Ngai. Oi. Oi baby sweetie, niĩ ndihana andũ acio angĩ na niĩ ngũgũ promise atĩ niĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe. Ndigakũrehera stress, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrekaga ngũkũgiria. Reke ngwĩre. Maita makagĩra ĩ. Akarwa guoko ona cũkũ ta ĩyo. Reke kau nĩ kega no gakũhe rĩrĩ kahana insurance kau. Insurance kau. Wĩra mũtumia mwakinya nĩ ũkamwĩra kĩũndũ gĩkĩ wega wega ndũrakĩmenya wega. Ũguo mũrigo wothe ũkamũtigĩra. Ona waraja kũmena no ithe ndiakwĩrĩte niĩ ũhoro niĩ ndingĩhota. Niĩ rĩu ta rĩu kũrĩa nyuma nĩ gwĩkora ndakora nĩ gũkĩire. Yes. Niĩ ti atĩ nĩ ngũbanga ngũbangĩra ndakwĩrĩte mũthenya ũrĩa niĩ ngĩkwĩra nĩ kaba tũngĩatiganire na ũhoro ũyũ mũthenya ũcio wa honeymoon. Nĩwaririkana hĩndĩ ya honeymoon? Rĩrĩa niĩ ndakwĩrĩte niĩ no njoke na ndikwĩra andũ nĩ twatigana. Nĩwaririkana We nĩwe wathaithire biũ na ũkĩnjĩra ndũkanegenia. Ndũkanegena, ndũkarakara. Mutumia agatigwo akiuga sorry. Wakĩmũririkania nginya rĩu ningĩ ogwĩte ithe wa John, ithe wa John ndiuma na ũru. Ma rĩu nĩ maũndũ mangĩ wĩkaga niĩ ngaigua. Ngua tu ũngirĩrĩrie, by the way, tondũ in fact nĩ ma ona niĩ hau ndigũthiĩte wega. Ĩni. Na thikũ 2 ũtainũkĩte. Rĩu rĩmwe andũ kũria atĩrĩrĩ, ũrenda agwĩkĩrĩre nguo cigana cia thikũ cigana? Wamwĩra ikũrũka Mobatha, agĩtira gũkũria nĩkĩ wathiĩ gwĩka. Aca, agũkũria ũgacoka rĩ. No kũria ũracoka rĩ. Agathiĩ agathiĩ. Ũkamwĩra ndiramenya wega, koguo ngwĩkĩre nguo ta cia thikũ cigana? Ũkamwĩra kĩra ta cia thikũ 5. Very comfortable. Yes, ũgacoka thutha wa thikũ 2 akona ona wĩ mũndũ mwega. Exactly. Na rĩu, by the way, maũndũ macio nĩmo mangĩthondeka kĩhiko mũno. Kũrĩ andũ makoragwo marĩ arathime. Gũkĩra gũkwamba gũthiĩ gũgũkwarĩrio. Tondũ reke ngũteithie, ngwĩre kĩrĩa gũtũmaga wone kĩhiko na gĩ-stagnate na andũ makaremwo nginya nĩ gwetha indo, na ũkarora wone reke na mbere indo itiethekaga rĩ, nĩ ngũrũtano na mbara na ndũĩ na kũrumana. Ndũĩ kwanja hiko-inĩ kũrumana gũcigo iria njũru biũ, mũiguaga Moses Kuria na arĩa angĩ makĩrumana gũkũ mũgetigĩra hiko-inĩ. Hiko-inĩ nĩkuo nginya andũ matiganagĩra irumi. Ciena kũu mũma karĩkia ũgekua wĩinie ta rũhuhu nĩ hiko-inĩ. We ndũgeteithia we. Nĩ kũu. Ũrĩrogotagwo bara we ndakũra nĩ indo iria ngũnyitĩrĩire. Ũkĩragwo ndakũhe mĩaka ĩyo 3. 3. Mangũ marĩa manamani we. Nĩmo maragũkora na andũ anyu. Mama yauka rĩu na mũtingĩaka no ũgĩkorwo atĩ no werire mũtumia ũkĩmwĩra ũhoro ũyũ na ndũngĩũhota rĩ. We nĩ ũrona tu ũtarĩ ũtatarĩ decision ĩrĩa ĩtaragĩrĩ ĩtaragĩrĩ ũramĩkire. Na mwĩna kũu. No arĩu rĩ, arĩu ndũngĩmũthiritanio. Atĩ ũmwĩrage atĩ ndĩrona atĩ na mwĩ honeymoon. Mwĩ honeymoon. Ona nĩ egwĩka atĩ nĩ ekuma hau tarĩ athi kũhũrwo nĩ heho ete ũngĩ. Akwĩre atĩ ũkugaga atĩa? Koguo ũrenda gũcoka? Niĩ nĩ kũringana ũrĩa niĩ ndĩrona maũndũ marĩa me mbere yakwa, ndĩrona niĩ itangĩhotana namo. So John, can you come out clear? Do you want to go back? If it is possible, I would go back. Nobody will know that. Okay, no problem. You just go back. You just go back. Just go back. You just go back. Ũtinda ũgĩtondoira haha. I'm fine. I'll be okay. I'll be okay. We Lakini ujue- ndũkamakia nĩ ũhoro wa nginya accommodation na kĩ na kĩ. Accommodation nĩ ũrarĩhĩte. Ndũĩ nĩ ũkĩrĩhĩte. Na ningĩ ndũrakenda ningĩ ũkĩmuonia atĩ nĩ ũramũhĩtĩria mũno. Rĩu nĩ ũragĩcoka down hanini. Yeah, well, okay, fine. Hatirĩ na thĩna basi. No problem, by the way, but lakini ujue kuna Mungu mbinguni. Na anaona. Lakini is okay, is okay, by the way. Wewe unaweza enda. Unaweza enda. Kaingwĩre okorwo mwĩna champagne ĩratigarĩte kũ kũrĩ o mũndũ ũgũka kũnyua. Aremenywo we wĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege. No kĩambata rĩ. Thikũ ici gũtirĩ atĩ anga kĩ. Akamba no agatigaga kwĩra iheo iria iraheanĩtwo ndũkamba gũthiĩ kũhingũra ona kĩ. Atacokete. We ndangĩcoka thikũ cia iria mũrarĩhĩte mũkawa itathirĩte. Itathirĩte ndangĩambata. Aca. Ah, ĩhĩ. Oh. Na ithe tuge we nĩwe waremwo, niĩ Si ni wewe, ndiremetwo mimi nĩ kĩhiko. sijashindwa, eh. Na nĩ ngwendete, na rĩu tondũ nĩwaigua we ndũranyenda na ndũrenda responsibility rĩ. Ndakwĩraga nĩ ngwendete. Akwĩraga atĩ na tondũ nĩwaigua we ndũranyenda rĩ, ndakwĩraga ndekũmitaga we, na tondũ nĩwaigua we ndũranyenda rĩ, mimi is okay then. There's no problem, by the way, lakini ujue umeniwestia time. Lakini all in all, kila kitu happen for a reason. Ningekuwa mbali sana sahi. Everything happened for a reason. John is okay. Okay, do I pack your bags? Na wele gũtica ũgũticaga na kũu thĩinĩ. Ũgũthiĩ ona ũgĩticaga. Ũkona he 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 mũndũ ũyũ ona ndararĩ kuo nĩ kũmũboci, ndiramũbocire kũhika kĩhiko mũhiki. Ũmwĩrĩte thikũ ici. Kaka andũ arĩa me ndũgũ matiethaga karata. We ndũnona ũngĩ ũrahũragĩrwo kĩrĩa, ũngĩ ũrahũrĩirwo nĩkĩ, ahũragĩrwo kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana arahũrĩirwo kũ? Kũ? Kana ũkae kana security gũkũ. Anga arahũrirwo nĩ mũrũme. Mũhiki. Eni mũhiki rĩ, aranyita mũthuri aramũra we kwa. Ndĩreciriria atĩrĩrĩ, ndĩreciriria mũndũ matũraga moranagia na mũtumia ũyũ rĩ. Mũtumia arangirĩte wega mũno. Ndĩreciriria ararĩ kũu hihi kũu kanitha-inĩ thĩinĩ, mũtumia arona maũndũ macio ararigwo atĩrĩrĩ, ũhoro ithe rwa njĩra nĩ wathira we. Kĩndũ ta kĩu. Gĩkĩ gĩtingĩtũma atĩ mũtumia eke atĩ. Ati amuti amuhũre na amutige na nomboke. Ah, ũthike gũthike. Anyitire nguo ĩyo ya ũguo Eh. aromboka. Na aruta nginya mawigi ũguo aramahũrithia rĩ. Yes. Eh, ĩyo ti atĩ nĩ ma past. Ĩĩ. Aca, ti ma past macio. Ĩĩ. Eh, nĩ information new. Akorwo nĩ araheirwo na akĩrĩ na thimũ. Akoragwo areceivĩte harĩa akĩoya mĩhĩtwa. Ĩĩ. Aka receive information new. Yes. Akamenya nawe tũtiraima nja ya compound ĩno ya kanitha. Ũyũ ũrathirĩra haha oro rĩ. Kana hihi aria rĩ arĩa mararagia mararia kĩũndũ. Reke ngwĩre, thikũ ici ndũrĩ mũndũ ũratica. Ũratica ũ? Atĩ nĩ ũgũthiĩ. The daughters of Jezebel. Ai. Ai, I'm telling you. Matirĩ atĩ na ringĩ ya ribathi. Aca nĩ next. Atĩ mũthiĩ atĩ ũkarĩrĩra na kũu atĩ wathiĩ kũrĩrĩra atĩ na kũu atĩ ta my friend. Eh. Ta njui. Eh. Ũrĩa arĩ kũrĩra atĩ kĩrĩa? Atĩ Dar es Salaam. Ũkũmũtiga ti gũgũtiga kũu ũkũmũtiga kũu. Ũkũmũtiga Eh. na acoke aime Dar es Salaam. Yes. Kabũrũri kau kangĩ getagwo atĩa hau? Zanzibar. Aingĩre Zanzibar. Akarekereria kuo. Ũmwe ũrĩa mahũrĩtwo mbica na Raila kũu karia oka moaine na kũu. Maracemanirie kũndũ mũkawa-inĩ. Maracemania- Wathiĩte 5 star. Ũkaria ũguo ka ũyũ nowe watigire. Ĩĩ. Ũyũ nĩ amenyerere. Kona ahũrĩtwo mbica no ũrĩa menake ndahũrĩtwo ndũramuona. Ndũgathiĩ kũgeria ũguo tondũ njui nĩ ageririe. Ĩĩ. Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo maĩ matukũ mararĩ ho ma tene. Yes. Rĩrĩa kĩhiko kĩrarĩ na value. Ĩĩ. Ona mũthenya wa ũhiki rĩ, ũrarĩ mũthenya serious. Yes. Ti ta rĩu ĩkoragwo ĩ show. Ĩĩ, nĩ for show for shizo. Ti ta rĩu ĩkoragwo ĩ show. Yes. Ĩ, tondũ mwakĩrĩkia nĩguo mũcokaga mũgetia video icio na mbica. Ĩĩ. Ũkĩrora arĩa matano ka ndũĩ ndũngĩmamenya mũthenya ũcio. Mwaikara sitegi. Ngacitigi korwo nũ ũrokire. Ĩĩ. Andũ- Aya, ona ng'ania arĩ kuo. Ĩĩ, ũkamaka mũno. Na ng'ania ndinamuona handũ. No nĩkĩ tũtarona mũhĩndĩ exhauster. Ndokire. Ona ndiamuonire handũ. Mũndũ ũcio tũmũthiĩrĩire ũthoni wake kĩbatithio kĩa mwana wake twarĩ kũu kwa mamu wao nĩ twarĩ kuo ona hĩndĩ ĩrĩa athĩnjĩte ngũrwe no atwĩtĩire kwanja twamũkuĩire kiro 4 na no amenya tũtingĩahotire kũrĩa Ĩĩ. na mũndũ ũcio ta imagine ndararĩ gũkũ Ndanoka ũhiki witũ. Nake nĩakagĩa kaũndũ gake ũguo. ndarĩgĩa Nĩarĩgĩa kaũndũ gake. Wathĩ ũyũ ũrĩhagĩrwo thĩ ĩno. kĩrogo ningĩ mũkarongerana na nĩkĩ itarona mũtaaramu kĩgo mũthĩ ũrĩga ĩhĩ ndĩrona ũrĩa mũraihu harĩa we Ĩĩ, nĩ muoi wa mbica ũtamuoire wega Ĩĩ. Ĩ, ũrĩa harĩa ũrĩa mariganĩtie na kabeu Ĩĩ. na githĩ ti warĩa Ĩĩ. ũkirakirĩte ũkaigua atĩrĩrĩ ĩcho eri mũcembe kaigua ai wewe kujangi ma event za watu siku hizi Yura wozizia wĩra ũcio rĩu Kũruta kũtinda ũkĩrora kwĩrorera nũ wongire nũ ũtongire. Sawa sawa.